Karibu sana mwiroreri wa channel ino itu. Kihenjo riu niatigite andu makenete muno. Thutha wake kumbura ndeto njega. Kuma auma gwa Kameme na kureplace woni Mugaka. Andu aingi ni makoretwo makimucaria muno na njira nene. Na kumuria acoke radio-ini. Kuona ni mendete muno muno mathekania make. Kihenjo auma Kameme andu ni matukaniirwo muno. Na hindi ciothe maturaga mamwitagia. Gutire hindi ari aniara nenda-ini cio kinyaniria. Andu magiikara tu o mamunyoteire. Riu Kihenjo ni akenetie arumiriri ake muno muno. Thutha wa kumahe mwihoko na kumamenyithia ati. Riu ni egukorwo agicokereria radio-ini na gukorwo akimatugura na mitheko. Augete ati make sure to be tuned cause it's officially loading na gutiga andu na suspense nene. Haria andu meiturureire na njira nene makiuga ni meharirire muno na kuririria ni mwena uriku. Ona kuona Kihenjo ndari huthira ya gukorwo akiaraniria na arumiriri ake thutha wa kuheana ndumiriri yake. Riu fans ake ni matigetwo magitereta ngana kurania hihi Kihenjo agukorwo agicokereria radio-ini mwena uriku. Na andu aingi ni magikiyumiritie na gukonfirm makiuga ati Kihenjo agukorwo agicokereria mwena wa Muoroto FM nikuo agukorwo agicanja murandu ona ihenya. Na gutheria nganja cia andu, Muoroto ni mathiete na mbere na kwanirira na kuga ica ikuhi ni mahaririria ngogoyo utangitigithia na gwikira advert ino. Tathikiriria uigwe kana ni Kihenjo.